Giki ni gikundi kia andu aria marengetwo maguru mwena wa Engineer kaunti-ini ya Nyandarua. Amemba ya meyumbire na guka hamwe na muoroto wa gwikirana hinya muturire-ini na makoretwo makihurwo njeki ni thibitari wa Kwangothi, na haha niho tugite mweke wa guthikiriria ng'ano cia uria amwe ao morirwo ni maguru mao. Ndagwite na ngari 207 na ikiuraga andu 11 gitigara na ningirengwo maguru mothe meri, na nindagerire maica maritu muno maruo na mathina kinyona kundu nderiragirio ingikua no ndiagikuire, no nindonire Ngai ari hamwe nani. Ngiariria mundu ndimwire angiona thina e mugima kana ko aciaritwo na wathe ndakanemene na ndakanakue ngoro tondu no akorwo kindu gia bata kuri andu aria angi. Niguo kwiyukiriria muturire-ini, tabarira eno ya urimi ni imwe gikundi giki kiria kiitaga Legless Group Network gikoretwo gitabanetie na makahota kwigira kanyamu muhuko. Tuna spinach kana thukuma turahota kubithia na ciaikara ta mwaka umwe itari thuku. Kindu kiria tungikorwo tukihoya thirikari ni tuteithie uhoro wa tuheo certificate ya KEBS nigetha tuhotage gusupply tuheo gukinya tenda tugasupply wa konta mashukuru. Wathe uria munene muno ni wathe wa kwenda guteithio. Kiundu kiu nikio tugeregia ithwe gikundi giki kweheria thiini wa meciria ma andu. O kaunti-ini ino naguo cukuru wa ciana iria iri na mawathe ma kuigwa mwena wa Engineer kaunti-ini ya Nyandarua ni ugunikite na mutambo wa thitima iria huthagira riua kana solar panel wa kuhiuhiria arutwo mai ma gwithamba kuma kuri minister wa tene wa mai Cecily Kariuki, mutambo uria utanyitwo kuhuthiria urugamiriri waguo murigo wa kuriha thitima. Twokire na tukinyitana o mwaka wa 2021 na tukiona cukuru ino no tumateithiriria na tukiaraniria na society ya defu na neo national na magitikira ciana ici no citeithio. Nyingi inachemshwa na security wa usiku, saa zingine kunanyesha, saa zingine ni mgonjwa, tunapata changamoto sana. Si eti kila siku watoto wataogea maji moto wakati hakuna kuni, wakati mwenye kuchemsha labda amechelewa, lakini saizi tuko sure watoto watasikia vizuri, si kuoga peke yake. Watafulia maji moto, watafanya duties zao na maji moto. Atongoria a gikundi giki aria maumagaritie Ciciri hari gwikira mutambo uyu makiranira gutambia thitima cukuru-ini uyu wothe niguo gutigirira indo iria ciothe ihuthagira thitima ni ciahuthika mahinda mothe. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.